Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV na tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Mbaratha ya Kameme. Ica ikuhĩ twakorwo twĩrĩ na umemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mũkawa-inĩ wa Safari Park kũrĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro agũgĩtaragĩria mwerekera wake wa kĩũteti, na nĩ agĩkorwo agĩtarĩria maũndũ maingĩ marĩa akoretwo agĩciria kwa ihinda kuma rĩrĩa agĩikarire na agĩkiuga atĩ nĩ ekwamba kuoya ihinda rĩa gũkorwo agĩciria maũndũ marĩa hihi angĩenda kwĩra bũrũri. Nĩ agĩkorwo agĩkĩmauga mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ akorwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ meciria make ma ũrĩa angĩenda wonjoria wa bũrũri, ũtonga wa bũrũri ũkorwo ũgĩtwarithio na mbere nĩguo hihi mathĩna maingĩ marĩa magĩkoretwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na mũcayo mũingĩ ũrĩa ũkoretwo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũkorwo ũkĩnyihanyiha. Na nĩ agĩkorwo akĩgweta maũndũ magĩtiganĩte ũhoro wĩgiĩ gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo nĩ gĩathingatwo nakĩo kana nĩ gĩathingatanwo nakĩo, na maũndũ marĩa mangĩrehwo meta mogarũrũku ma gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo nĩ kĩagacĩra gũkũ bũrũri-inĩ hatarĩ ũhoro wĩgiĩ kuongerera magoti. No ningĩ akorwo nĩ ikero cia gĩthomo cikorwo nĩ ciambatĩrĩte, na rĩu akĩgweta nginyagia ũhoro wĩgiĩ mainie na sekta imwe cia rũhonge rwa gĩthomo na ũrĩa cingĩkĩamũkĩra mbeca. Kwa mũhiano ciringi birioni 35 no cikorwo cikĩgaĩrwo harĩ gĩthomo gĩa tũhũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, na nĩ gũtukania nginyagia hamwe irio iria arutwo mangĩgĩkorwo makĩrĩa thĩinĩ wa mathukuru magĩtiganĩte ma mũingĩ. Nĩ ario ũhoro wĩgiĩ gũkũria iganda kana kĩrĩa tũgĩtaga na rũthiomi rwa gĩthũngũ manufacturing, na gũgĩtigĩrĩra atĩ iganda nĩ cirathiĩ na mbere na gũgĩkũrio. No ũmwe wa maũndũ marĩa akorwo akĩgweta atĩ no manyite itemi rĩnene mũno harĩ gũtigĩrĩra atĩ iganda nĩ ciakũra nĩ kũnyihia thogora wa hinya ũrĩa ũgĩbataranagia wa thitima, na akĩheana njĩra citiganĩte cia gũgĩtigĩrĩra atĩ hinya ũcio wa thitima no ũkorwo ũkĩonekana na wonekane na thogora ũtakĩrĩ wa igũrũ. Ningĩ no akorwo akĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mainie na meciria ma kuongerera na kwandandũra ũhoro wĩgiĩ ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na akiuga atĩ muoroto ũngĩkorwo nĩ atĩ bũrũri wa Kenya ũkorwo na agendi matanyihĩire milioni 10 oro mwaka, nĩguo gwĩtigĩrĩra atĩ ona rũhonge rũrũ rũragĩthiĩ na mbere na gũgĩthondeka mĩeke ya mawĩra na maũndũ mangĩ magĩtiganĩte. Ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi nĩ akorwo akĩgweta na kuga atĩ no gũgĩbatarania gũkorwo na mogarũrũku haha na harĩa ũguo mainie na maũndũ marĩa mangĩgĩteithĩrĩria gũgĩtigĩrĩra atĩ ũrĩmi nĩ wagacĩra gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No akĩaria ũhoro wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa atongoria na kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩbatarania thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri nĩguo maũndũ ta maya ũguo makorwo magĩkinyanĩra. Ũhoro wĩgiĩ mainie na wĩigĩrĩrĩki na gũtigĩrĩra atĩ gĩcunjĩ gĩa 6 gĩa gatiba ya bũrũri kana chapter 6 ya gatiba ya bũrũri ĩrĩa yaragia ũhoro wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa atongoria nĩ gĩakinyanĩrio na njĩra ĩgwete. Ũhoro wĩgiĩ mainie na kũhĩtana na ungumania oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ ũtongoria nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Ũhoro wĩgiĩ mathirĩ ma bũrũri no akorwo akĩgweta na gũkĩonania atĩ meciria-inĩ make hihi angĩkĩgĩa na kanya ga gũgĩkorwo ũtongoria-inĩ wa bũrũri no agĩkorwo agĩteithĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ gũtigĩrĩra atĩ mathirĩ ma bũrũri nĩ makorwo makĩng'ethanĩrwo namo ihinda-inĩ rĩrĩ makĩrũgamĩra ciringi tiririoni 13 kũringana na mathabu marĩa akorwo akĩheana, na kuga atĩ bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgĩkomba ciringi birioni 4 oro mũthenya, na kuga atĩ harĩ Akenya othe arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya o mũkenya arĩ na thirĩ wa nginyagia ciringi 258. Na rĩu ũhoro-inĩ wĩgiĩ mainie no teti arĩ nĩguo ũndũ ũrĩa hihi ũgũgĩetereirwo nĩ Akenya mũno. Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro rĩu nĩ anĩrĩire atĩ nĩ egũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kĩama gĩa People's Party of Kenya kana PPK, kĩama kĩrĩa augĩte atĩ nĩ ahetwo kanya ga gũkorwo agĩgĩtongoria arĩ ta mũtongoria wakĩo, na agacoka akanĩrĩra atĩ we nĩ aumĩte thirikari-inĩ na nĩ aumire thirikari-inĩ o gatĩna we kahinda rĩthiangu. Agacoka agakĩanĩra atĩ kĩama gĩkĩ hamwe na amemba akĩo nĩ magũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mwena wa mũng'ethanĩro na makorwo makĩrutithania wĩra na mũng'ethanĩro. Nĩ akiugĩte atĩ nĩ akoretwo akĩaranĩria na atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro, Kalonzo Musyoka, Rigathĩ wa Gachagua, Edwin Sifuna, atongoria acio angĩ othe arĩa makoretwo mwena wa mũng'ethanĩro nginyagia Dr. Fred Matiang'i nĩ makoretwo makĩaranĩria na kũhoyana meciria kwa ihinda rĩa mwaka mũgima, na nginyagia meciria macio magakĩnyita itemi rĩa maũndũ marĩa akorwo akĩanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu
nä tå gå gä korwo tå gä kä må rä ka mamwe ma maå ndå maya å guo marä a makä arä rä rio kå rä a å guo må no må no hoka nä å horo wä gä mainie na kä ama gä kä kä arugårio nä må tongoria wa må mbunge wa kä harå Ndindi Nyoro nä tå gå korwo tå kä å rania nä atä a å horo wä gä mainie na kä ama gä kä å guo na maå ndå mangä magä tiganä te mä gä mainie na thama cia ateti kuma kä ama kä mwe gå thiä kä ama kä rä a kä ngä kwa hinda rä rä reke ngorwo ngä kå nengerä riboti ithatå tå coke tå nyitanä na abitha kuma kå rä a kwa wabici ya ORPP bwana Kĩnuthia nä guo akorwo agä tå he wandandåku wa meciria wä gä mainie na wä yandä kithia wa ciama na å rä a atongoria maragä thiä å guo magä thamä te kuma kä ama kä mwe gå thiä kä ama kä rä a kä ngä rä twa rä akwa nä Kĩmani wa Ngũnjiri na andå erä kå rä a nä hamwe na abitha wa borithi nä merĩkanĩte gũkua kumana na ndũgamano ya kĩũteti ya Linda Mwananchi mũthenya wa ira kũrĩa angĩ marahonia nguraro thibitarĩ-inĩ na angĩ marĩ mĩciĩ. Mũhori wa mbica kuma Media Max nĩ ũmwe wa arĩa maramũkĩra ũrigitani thutha wa gũtũngio kana gũtigwo na nguraro njũru. Andĩki a mohoro makĩonekana kwerekerio mbara-inĩ nĩ nyanake iria irahĩtwo kana irarĩhĩtwo gũthararia mũcemanio ũcio. Gari yangu ni Isuzu D-Max. Gari yangu ndio hii Isuzu D-Max double cabin, ndio ilikuwa ndio hii hapa na ndio imechomeka. Ni hindi ya mũcemanio ya gĩkundi kĩa Linda Mwananchi mwena wa Homa Bay kũrĩa andũ erĩ kũratuĩka nĩ makuĩte ũmwe arĩ abitha wa borithi kumana na ngahĩha iria iraumĩrire thutha wa nyanake gũtharĩkĩra mũthabara wa gĩkundi kĩu. Arĩkia mohoro kuma ceceni itiganĩte marahonia nguraro thutha wa gũtharĩkĩrwo mũcemanio-inĩ ũyũ. Umwe wao arĩ mũhũri ũyũ wa mbica kuma ceceni ya Kameme na K24 agĩtarĩria ũrĩa arahonokire gĩkuũ ciarĩra no arateithirio nĩ kagũrũ, aratunywo kamera na indo iria ararutaga wĩra nacio. Ngari ĩgĩthiĩ gwakio marakorwo matũkinyĩra, ndereba aranjĩra hau haha no tũũrire tũtige ngari tondũ nĩ tũgũcinwo thĩinĩ wa ngari. Ngĩhingũra mũrango ũguo nĩguo ihiga rĩraimire rĩrokire kuma nja rĩrahũra gĩcicio rĩraingĩra tondũ ndĩrekĩte mĩwani ĩno rĩragũtha mĩwani gĩcicio ciraingĩra cirandemanga ona ũngĩrora nĩ ũkuona kwĩna ndumo gũkũ. Maroiga maronire gĩkuũ na maitho kũrĩa maraumanirie na gũtiganĩria ngari yao kũrĩ ũmwe arahonokirio nĩ borithi ũrĩa ũngĩ nĩ atangathi arĩa angĩ no ngari yao ĩracinwo. Gĩcoka kuma ũguo mwena ũyũ ũngĩ ndĩranyitĩte kamera na live view. Mũndũ ũrĩa tũracemanire nake aranjũririe uko na pesa ngapi? Ndamwĩra sina pesa, aranjĩra leta hii kamera. Ngĩthiĩ kũrega nayo aranjikĩria banga. No tondũ ndĩrarĩ na ngobia ĩno ũguo ndekĩrĩte ũguo nĩguo banga ũragerire haha ũguo ndũnahota kũndema. Ndĩramũtigĩra kamera ndĩrora. Ndĩrathiĩ ndaingĩra ngari ya standard marandehe thibitari. Magari mengine iliweza kuhepa, lakini gari yangu iko mahali ilikuwa katikati ya pavement, na hapo ndio mimi mwenyewe nilitoka na nikapotea, nikaenda nikaingia kwa gari ya polisi. Naye mwenzangu akatoka, mwenzangu ndiye aligogwa mawe. Mimi mwenyewe nimeumia tu kidogo, niligoga mkono kidogo, lakini gari yetu mwishowe walichoma, na kwanza walitoa betri, wakatoa milango na wakachoma gari. Sasa hii mimi naongea niko na funguo ya gari lakini gari sina. Gĩkundi kĩa mohoro kuma Gĩthumo nĩ kĩmenereirie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, makĩũria gĩtũmi kĩa mathi na harĩrĩria mohoro gũkorwo makĩorotererio mbara ici nĩ nyanake na iria kũratuĩka ikoretwo ikĩrĩhwo nĩ ateti. As journalists, we have a duty to cover political activities impartially, scrutinize those seeking public office, and give citizens access to competing views and provide verified information upon which voters can make informed decisions. We must be allowed to perform this role without intimidation, harassment, or any violence. Nĩ matarĩirie ũrĩa andĩki a mohoro kuma ceceni itiganĩte marahĩtĩtwo na njĩra ciothe mũthenya wa ira, kũrĩa aingĩ ao marahovanĩirio na indo ciao irakorwo ikĩiywo, kamera hamwe na ngari gĩgũcinwo. We had to divert because one of the K24, I think he's a cameraman, by the name Francis, got into the car and he was bleeding profusely. Now so we could not continue, and my brother here was, so we diverged and took him to the hospital.
It's at the hospital. Some other people came and there were many other injured people who got in. Koguo nego macokeria ngatho nyingi muno na ndimere asanti kwa kuniokoa tonde ndaitikite kamera itikite nginya na shati tha ici ndingi nimenyekane akarere ko tondu shati yothe rari na thakame. Ni moritie thirikari gutigirira andiki a mohoro ni magitirwo na ateti makuithio murigo waciko ta ici manyitikana gukorwo magicogera muingi. The safety of journalists cannot be treated as an afterthought. A journalist who is attacked while informing the public is an attack on the public itself. Ateti matiganite kuma mwena wa Nyanza makinyitanira gukumithia giko giki na gutetia honge cia ugitiri ni undu wa kumairiria kumagitira. Niliona bullet for maisha yangu ya kwanza inalia kama star usiku. The Luo community, what is wrong with you? What is wrong with you? How could you have done that? How could you have done that to innocent Kenyans? The leadership of Homa Bay, shame on you. Shame on you. My tears roll because I'm a mother. People have been killed. People have been hurt. Why? Wanarumo ne nyoka onagaro nyeki agethiri mukwo. Na tondu wanaruo na narumenya ciiko ici ni ibatie kuhitanwo nacio na njira nene makiria riri twigira mwaka-ini wa githurano tutigacokie bururi mwaka-ini wa 2007. Hajo-ini ha Kameme TV jitagwo Maina Kihumo. Tukimulika riboti ingĩ nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Dr. Fred Matiang'i nĩ kuruhanĩtie President William Ruto na kunĩra ritho tharĩkĩra iria ikoretwo igĩtũngio mwaho wa mũng'ethanĩro ona ikundi iria iraregana na mwathanĩre wa thirikari ya Kenya Kwanza. Matiang'i augĩte tharĩkĩra cia Homa Bay ona icigo ingĩ nĩ kĩonereria kĩa gĩthurano kĩngĩgĩa na mũnjugũko wa thayũ. Uhagoku wa ugitiri makiria riria kuri na ciungano cia muingĩ nĩ ũndũ ũroneka gũthio na mbere kũgĩa na mĩri bũrũri-inĩ thengia thirikari kũheana kĩranĩro gĩa kũhukia mũtugo ũyũ. Mimi ndio Sifuna. Bica cia mũthia wa kiumia ngwatanĩro ya Linda Mwananchi ĩgĩtũngio Ngero kaunti-inĩ ya Homa Bay kũrĩa ngari iracinirwo na andũ kũgurario rĩu nĩ ciambũrũrĩte ũteti wa kũng'ethanĩra. President William Ruto akĩũrio arute mũkana mũhiũ kana bũrũri ũthinĩkane. When you look at our leaders and the kind of speeches that come from their mouths, it's shocking. You wonder whether we live in the same place. And I'm saying this with all the seriousness I can master. We are destroying our country. We are destroying our country just for purposes of politics. The president and the government are playing, just for survival. And then because of that, anything goes. We can't lose lives day in, day out. Matiang'i augĩte ũtungata-inĩ wake ta minister wa gĩtĩri wa thĩinĩ nĩ ataũkagwo marĩa mothe mabangagwo gwata gũkinyĩria president mĩtaratara yothe ya kĩũgitĩri. Ũguo kuga President William Ruto nĩoĩ nĩ amarathaganagia ngahĩha ici. The government have chosen this as a way of life. Because there is no way, I can tell you, trust me, I have been a minister of security. There is no way that scale of work could happen without the knowledge of the president. Because the president is briefed, regularly when these decisions are happening. So, and I've said before, I know these people. I know the Inspector General of Police. He was my GSU commandant for the 5 years I was a minister. Kanja was my GSU commander. He's a good police officer. I can't understand what is going on. It must be politics that is interfering with what they're doing. Kumana na gũtharara gũkũ kwa ũgitĩri wa mũingĩ na mũng'ethanĩro, ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ kũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya ũcirĩra ũrĩa bũrũri ũngĩrutwo magego-inĩ ma gũthinĩkana. Athiĩte na mbere kuga ona mũtũrĩre wake ũkoretwo hatĩka-inĩ amu mararũmĩrĩrwo nĩ ngari itarĩ namba na imwe cia kũnyihia hinya wa internet mĩcemanio-inĩ ya ateti ya mũng'ethanĩro. You are leading people, you should care for their lives first and foremost. Because when you have killed them, who are you leading? And in any case, as I ask this question, if you pay those people, those guys who are paid, those goons who are paid the way they are paid, running around and so on, terrorizing everybody, when they are done terrorizing your opponents, what will they do? Gũkĩrĩ ũguo mũtabania mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Jubilee wa Kiridan Mwangi nĩ augĩte thirikari ya gũtacũkĩria arĩa makoretwo magĩcogera ngahĩha ikinya rĩa kĩwatho megũtabania mũtaratara wao kĩũmbe wa kũmahingũrĩra thitango bũrũri-inĩ na igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri. Thirikari aremwo nĩ kũrehe security rĩ, tũtikuga atĩ andũ marũe among themselves, no he bata basi rĩu thirikari
kana andu aria me thirikari na nio mara promote maundu maya kwa be inspector general matoro igoti ria International Criminal Court tondu ngwiciria igoti ria rikuo muthi uri They went to the individual leaders. They didn't go to government. They went to the individual leaders, including those who were in government at that time. And you should meet General Ali to tell you about that experience and how frustrating it can be. So let's be responsible people. What has happened this weekend is horrible for a country of our size. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na hau niho tukwamba gwikirira gaturumo kana kwamba gwikirio ro hanini ni turacokereria tuko tukinyitana na bwana Kinothia kuma kwa wabici ya ORPP kana ya kwandikithia ciama cia kiuteti twaranirie turanie igire ithatu guo ciigie thama ya ateti kuma kiama kimwe guthie kiama kiria kingi mahinda maya twerekeire githurano kinene reke tucemanie mwena ucio ungi wa studio. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. Kameme FM na Kameme TV mwezi mirongo iri na igiri August turagwetera Murima by the Lakeside Tunes Festival Korea Kiambu Valley Gardens. Murima by the Lakeside Tunes Festival ikaringithio ni Prince Inda, Tony Young, Waithakawa Jane, Tony Nyadundo, Washkawa Bushedo, Kamoko, DJ Ricky Wayne, DJ Minor Runner Safi na Kiaiki. Mami wadiarire. Give me a timber, pero no me know. MCs GK Sirikal, Moas Lee, Chris Kirubi Jr., Erica Mondi, Uratigitiko Hitokira, *826 *45#, Alibad 1500, regular 2500, group of 5 7000, VIP 10,000, powered by Media Max Waves. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Kameme FM na Kameme TV mwezi mirongo iri na igiri August turagwetera Murima by the Lakeside Tunes Festival Korea Kiambu Valley Gardens. Murima by the Lakeside Tunes Festival ikaringithio ni Prince Inda, Tony Young, Waithakawa Jane, Tony Nyadundo, Washkawa Bushedo, Kamoko, DJ Ricky Wayne, DJ Minor Runner Safi na Kiaiki. Mami wadiarire. Give me a timber, pero no me know. MCs GK Sirikal, Moas Lee, Chris Kirubi Jr., Erica Mondi, Uratigitiko Hitokira, *826 *45#, Alibad 1500, regular 2500, group of 5 7000, VIP 10,000, powered by Media Max Waves. Right, asante sana mwiroreri wa Kameme TV. Turathie na mbere na tafarira ya Mbaratha Ya Kameme.
na rĩu tũrenda tũgĩe na ihinda rĩa kũgĩa na ũtaũku wĩgĩmainie na ũrĩa ciama cirake kana ũrĩa atongoria marakiuma kuma kĩama-inĩ kĩmwe magagĩthiĩ kĩama kĩrĩa kĩngĩ matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Maũndũ macio nĩ makoretwo makĩhanĩka na tũkuoya mũhiano wa mĩario ĩrĩa yario nĩ mheshimiwa mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro anĩrĩra nauga we nĩ uma kĩama kĩa UDA na rĩu nĩ aingĩra kĩama gĩa PPK, na no wega ũkĩmenya mĩtaratara ũrĩa ĩkoretwo ĩhana, tondũ twĩna abithaa kuma kũrĩa kwa RPP nĩ egũtũteithia kũgĩa na ũtaũku ũcio. Bwana Kĩnuthia kũhana atĩa? Ndageithĩka mũno Bwana Kĩmani. Nĩ ũrakigua nĩguo nĩ wakĩnjĩta DN Kĩnuthia. DN Kĩnuthia. Asante. Andũ manjũĩ. Kuma kũrĩa RPP. Official Register of Political Parties. All right. Ngĩkorwo ndĩ director wa compliance and capacity building of political parties. Okay. So we nĩ ũtigagĩrĩra kwĩna compliance? Nĩ ndoraga ciama iria ciothe cirĩgĩstĩtwo kana irabuata watho na maũndũ marĩa mothe ireka makũbuata kana nĩ gũcenjia officials yao. Maũndũ marĩa mothe weka nĩ ndoraga ũigĩrĩrĩku wa ciama cia gĩsiasa. All right. Ona mangĩenda gũcenjia kĩama nĩ gĩkaga nginya rebranding, no nĩ ngĩkĩroraga kana cia kibuata watho. Kenda gũcenjia official toguo ndakigua akiuga mwakĩria Ndĩndĩ Nyoro kenda gũcenjia officials. No nĩ ngũkĩrora kana makĩgate wabuata watho. Kenda gũcenjia katiba, indo ciothe nĩ ndoraga na ngakĩrora kana marakĩbuata the code of conduct for political parties. All right. Icio nĩ privilege nĩ wĩra ndutaga. Asante. Rĩu tondũ nĩ wagĩũka mũthenya ũrĩa ũkĩagĩrĩire o rĩrĩa rĩu tũkĩrĩ na mũtongoria wa kĩanĩrĩra nĩ athama kuma kĩama kĩa UDA gũthiĩ kĩama kĩa PPK, na first of all no nyende wambe tũkonfirmire kana registration iyo ũhoro wa registration ya PPK you are aware of it? PPK nĩ kĩama kĩa gatene, kĩama gĩa gatene gĩkoretwo gĩkuo kwa kahinda. It's not a new party. Nĩ kĩama gĩkoretwo gĩkuo. All right. So now that twĩna thama ici cirauma mũndũ akauma kĩama kĩmwe agathiĩ kĩama kĩrĩa kĩngĩ tũrorete harĩa gĩthurano-inĩ, how are you receiving this news? Nĩ mũraheo notification na maũndũ ta macio? Gatuge kuo ũngĩrora katiba ya bũrũri wa Kenya rĩ, article 38 ti political rights. Mũkenya wothe rĩ ena haki yake ya kuma join kĩama kĩrĩa gĩothe angĩenda. No rĩu ũngĩrora andũ arĩa elected rĩ nĩ makona ka restriction kanini, tondũ mũndũ wothe elected na tondũ Ndĩndĩ nĩ wagĩũka rĩ tũkĩhũthĩra take tondũ wakiuga ũguo akiuga katiba o ĩyo tuga article 38 mũndũ wothe mũthure kĩama watho ugĩte nĩ speaker wa bunge ndangĩhota ndangĩthikĩrĩria gĩtĩ vacancy 3 months before general election. Gĩtingĩthikĩrwo gũtingĩkorwo na by election? 3 months before tũiga 90 day 3 months to election. Kuma tũngĩrora ũgacio ũrute mĩeri ĩtatũ nĩ ha? Around May. Na rĩu gwacoka he cira ũngĩ naguo wokire igoti wa igoti-inĩ. Igoti nĩ atuire itua ikiuga ningĩ 180 days tũgatũtwara February. So rĩu tũcoke thutha nginya February? Tigana iterũ he ũndũ interpretation yagĩũkire. Igoti rĩkiuga rĩu 180 days to general election speaker ndangĩthikĩrĩria gĩtĩ vacant. Toguo rĩu ona rĩu mũndũ wothe thaa ici tũikarĩte harĩ angĩthama kĩama tarĩu tuge nĩ mũndũ mũcagũre athame kĩama thiĩ kĩngĩ, speaker wa bunge nĩ ekũthikĩrĩria vacancy na no gũthiĩ by election before February. Before February next year 9th of February ona typist ndĩakĩrutire timelines yao. Toguo thaa ici rĩ nĩ tũtũbauti siasa na watho ũrĩa ugĩte nĩ mũndũ nĩ ũkiuga nĩ akiuma no rĩu gũcikũricaini kwa mũndũ elected rĩ no nginya atwarĩre okorwo nĩ mũndũ nĩ MCA rĩ ndagũtwarĩra speaker wa county assembly marũa ma resignation. No okorwo nĩ MP rĩ okorwo nĩ member of parliament kana senate matigũtwara kwa clerk of national assembly kana clerk wa senate. Hĩndĩ ĩyo noguo speaker angĩthikĩrĩria that position aigagwo kena vacancy kĩama kĩrĩkũ gĩtĩ kĩu. No ona mũndũ ũngĩũka aige gũkũ maũndũ mau mothe atekĩte ũguo speaker ndangĩthikĩrĩria. Rĩu nakĩo kĩama nĩ gĩkoragwo na ũndũ ũngĩ no they can also deem you to have left the party. Nĩ ũngĩkorwo nĩ wakĩambĩrĩria kwa advance interest ya kĩama kĩngĩ rĩ kĩama gĩaku no gĩgũtware through disciplinary process. No cio nĩ ũhoro wa kĩama ti through office itũ. Kĩama nĩkĩo gĩkuga rĩu nĩ wake advance interest ya kĩama kĩngĩ rĩu gĩgagĩta disciplinary na gĩakĩona nĩ ũguo gĩgũthiĩ kũrehe maũndũ mau kũrĩa gwitũ na gĩtware speaker agĩkũthikĩrĩria. No
180 days mbere ya githurano ona ungithama guti watho guti undu ona ungiresign officially ona ungiresign in fact ndio niguo andu magetikirio gwika atia kumuvu toguo gutura expect kuringa DKIBC ni 9th of February hindi rio andu niguo makora guclose gutari undu matekugĩa na consequence ategwitigira no thaici ungĩrehe resignation kuria yoneke speaker nĩ egũkũndikĩra gĩtĩ kĩu vacant rĩu rĩu harĩa ndĩrĩ niĩ gũtimũndũ njũĩ nĩ athiĩte kĩama tondũ gũtima aya othe mũndũ arahungũra kuma haha gũthiĩ harĩa icio nĩ siasa niĩ ndikĩrĩ mwana siasa mũndũ no nginya ngore na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kĩwatho but then mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ the reason why your office exists ORPP yothe nĩ gũgĩtigĩrĩra kwĩna order of some sort maũndũ-inĩ makĩhanĩka megiĩ ciama cia kĩũteti. Rĩu rĩrĩa tuge mũrona andũ makiuma haha magathiĩ harĩa ũguo na rĩngĩ ndaigua wauga nginyagia mũndũ areheirwo there's nothing much you can do, hatirĩ watho wa gũcompel mũndũ ta ũcio ũguo rĩngĩ agakorwo in the spirit ya kũrehe order harĩ ciama cia kĩũteti? Rĩu hau ũhoro ũcio nĩ wa kĩama, njugire kĩama o kĩama kĩrĩ katiba yao na tũtingĩkũhe certificate of registration na katiba. Maũndũ mau othe magĩthiĩ makĩrwo ona ciaca makiuga gũkũ rĩ me katiba ya kĩama na no tũhĩtũkagia katiba ĩrĩkũ? Toguo katiba kĩama kĩo kĩenyewe rĩ agĩkorwo nĩkĩona mũndũ ũrĩa karĩ nĩkĩo kĩbatiĩ kũ-instill discipline na gĩacoka gĩathiĩ gĩeta mũndũ ũcio rĩ gĩtũrehere kĩ? Gĩtũrehe maũndũ makiuga nĩkĩona mũndũ nĩ arekirio na nona nĩ imĩte kĩama gĩtũrehe nyamũ irĩkũ icio na ithuĩ ndio nĩguo tũgwĩka atĩ tũkũ-effect that kĩ? Change. No tũtingĩũka atĩ tũrore TV harĩa magathĩti atĩ tũ-effect you, it is not the source of information. Yes. What does it take mũndũ nĩguo akorwo for example official thĩinĩ wa kĩama? Rĩu rĩ ũngĩrora katiba ya kĩama nĩ korwo yugĩte ũrĩa mũndũ aingĩraga as an official. Na wa mbere rĩ ũngĩrora structure ya constitution nĩ ciugaga atĩ tuge hena vacancy kĩama ngũhũthĩra gĩkĩ gĩkiuma kuo gĩkĩ nĩ PPK tondũ nĩkĩo gĩkĩrĩ kuo tuge kĩna vacancy gĩtĩ gĩa party leader. Rĩu katiba nĩ yugĩte nĩ ogani ĩrĩkũ ĩbatiĩ gwĩkĩra kĩ kũfill vacancy. Katiba ya kĩama katiba ya kĩama ya bũrũri ndaigaga kĩama reke ngwĩre political party sina katiba njega piũ na koti njega ndingĩagĩcihĩtũkirie office ndingĩacihĩtũkirie. Rĩu ĩgakiuga tuge nĩ ta rĩu njuga imwe nĩ NEC National Executive Council he kũndũ kũu maiga nĩ NDC National Delegate Convention. Rĩu hĩndĩ ĩyo kĩrĩa mekaga rĩ megũthiĩ makĩgĩa na mũcemanio mũcemanio ũcio magĩũkia mũcemanio ũgĩũkia makiuga nĩ tokorwo nĩ NEC rĩ magĩe na mũcemanio na magĩndehere returns ũkiuga nĩ ũrĩa magĩkire. Rĩu niĩ na niĩ no nginya ngĩrore atĩrĩ mũcemanio ũcio nĩ wacemanĩtie ũrĩa kwagĩrĩire ndigũkĩamba ngĩrore kana gũkĩrĩ na kanoti andũ nĩ metirwo macoke makĩndehere resolution kana minute ciake na niĩ ngĩcoke ngĩrore atĩrĩrĩ nĩ mabuata katiba yao makĩmũcagũra. Njoe nyamũ icio njore mũndũ ũcio rĩ nĩ member wa kĩama kĩu. Wambe gũkĩra ORPP twĩna system twĩna system ya ĩronania o mũndũ na kĩama gĩake. Aca of course ndikĩna register ciama ciothe mũndũ wothe member twĩna system ya ona ũngĩrora ũngĩhũthĩra USSD ku *509# nĩ ũkũrora wĩ kĩama kĩrĩkũ. Rũra nĩ system ndigũkĩrora mũndũ ũcio nĩ wa kĩama kĩu. Ndona mũndũ wa kĩama kĩu nĩguo nguona nĩ agĩrĩire. Rĩu ndona nĩ agĩrĩire nĩguo ngwandĩkĩra kĩama ndigakĩrora kana mabuatĩte mawatho ma bũrũri na katiba yao tondũ na no gũkĩrora maũndũ kana nĩ mũndũ ũkĩrĩ na mĩtugo ĩrĩa kĩagĩrĩire tondũ rĩu nĩtũgĩkorwo na the security organs. Remember we are independent office. Tũtiwakaga direction ya mũndũ o wothe. Rĩu ndakĩrora ndona nĩ akinya threshold ya ndĩrenda rĩ nĩguo tũgwĩkĩra gazette notice. Njĩkĩre gazette notice eta rĩu official na no gazette nĩ gũkiuga ndamũkĩre ta official na ndĩgũkiuga kiuga nĩ twakĩheana thikũ cigana ũna na o kĩama rĩ no nginya gĩ publish change ĩyo in one newspaper of nationwide
circulation acio oneno yanyu nä ĩmwe yanyu people's daily nä ĩmwe mekire na macoke mekire website yao na nĩgetha mũndũ wothe ũngĩkorwo ena objection atĩ nĩ aregana na gũcagũrwo kwa mũndũ ũcio rĩ andĩkĩre kĩama acoke atwandĩkĩre rĩu mũndũ no akiuge mũndũ ũcio ndagĩcaga nĩ mũndũ ũkĩhe objection ya iria ũkiuga ige mũndũ ũcio ndacagũrire kwagĩrĩire kana kũhana rĩu nĩjoka nĩguo ngũkĩrora alright to remember no or official register political party no gihana effect to that change rĩu ndarora ndona objection ĩho rĩ nyambe nyandĩkĩre kĩama mũcokie mũrore nĩkĩ mũreka maũndũ ma hena ũhoro wandĩkĩtwo handũ marega na ũhoro ũcio mũnjokerie na mũhũthĩre njĩra cia katiba yanyu ũrĩa ugĩte kana mũndũ ũcio nĩ acagũrĩtwo na njĩra kwagĩrĩire na ndona tiguo rĩ ndona ingĩona ndacagũrĩtwo njĩra igĩte no kũrivũka appointment yake we revoke the appointment no aikorwo ti rejection ina musimamo rĩ right now letter to sustain that appointment so at no point gũbatie gũkorwo na mũndũ we mũmemba wa kĩama kĩna na nĩ mũtongoria wa kĩama kĩngĩ no the fact that we wa kĩama kĩngĩ rĩ ndingĩgũcagũra no menya nĩ 14 days kuma hĩndĩ ya publishing in the newspaper rĩ 14 tukorwo tuhete andũ thikũ 14 ũngĩũka thutha thikũ 14 rĩ tukiuga we statutory bad also nĩ mũrĩkuru alright so tareke tũranie rĩu along that line rĩ in the recent times kwĩna ciama tuonete ciĩna atongoria arĩa they are members of other parties kata cia gũkorwo nĩkuo nĩ kĩama kĩrĩa kĩa mathurĩtwo nakĩo for example mũtongoria wa kĩama kĩa PM na ngwĩciria nĩkĩo kĩrarĩ na NDC in the most recent times etagwo Kaleba Misi athurirwo na kĩama kĩa ODM but thaa ici nĩ mũtongoria nginyagia agatuĩka endorsed na NDC thaa ici nĩ twaigua Mheshimiwa Ndindi Nyoro agĩtuĩka mũtongoria wa kĩama kĩu nĩ tuonete kĩama kĩa DCP kĩna Secretary General acting senator wa kũrĩa Nyandarua so then how does that happen rĩu rĩ ngũrire maũndũ ma siasa ma kũu nja rĩ mau nĩ tofauti na ũrĩa mekĩte but mũtaratara-inĩ waku bwana Kĩnũthia nĩ ndaigua gweta ũhoro wĩgiĩ nginya NDC handũ ĩroka ĩgekĩra mũhũri which is what happened to especially Kaleba Misi rĩu ũcio angĩkorwo ũguo wa njĩra nĩguo rĩ angĩgoka ta rĩu tuge nĩ agĩkire NDC akĩndehere maratathi mau ngamba wa mbere ndingĩmũgazeti itonete resignation yake ya kuma kĩama kĩrĩa kĩngĩ tũtingĩmũgazeti nĩ wa kũrĩa kũngĩ na rĩu rambenya nĩ wa mbere no nginya akĩandĩkĩre speaker na agĩtũkobie tũkĩone no angĩkorwo ndekĩte ũguo ndingĩmũingĩre harĩa ndingĩmũgazeti aca icio nĩ siasa cia kũu nja ndikĩrĩ mwana siasa but ona tũkiuga nĩ ũhoro wĩgiĩ mainĩ na siasa don't you think kwa mũhiano ta rĩu kĩũndũ gĩkĩ kĩa andũ gũthama kuma kĩama kĩmwe kũingĩra kĩama kĩrĩa kĩngĩ nĩ pace ĩcetetwo and I would dare say yacetirwo nĩ president ũrĩa wĩkuo thaa ici tondũ 2022 nĩ tuonire ũrĩa gwathiangire UDA tũkona andũ magĩkĩrwo ngobia kũrĩa and he was the deputy president under Jubilee then nĩ ndikwaria maicio ngĩkenjaria marĩa mekuo ndikĩrĩ mwana siasa no ndĩrathiĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ ofisi tũtingĩ act ciui moto tuge nĩ taigua kaũndũ taigua maũndũ na kuo rumors ya kĩ to act on it of course I respect party discipline no rĩu rĩ ndingĩthiĩ nĩ party discipline kĩama gĩkũmanyĩrwo gĩkũhe discipline na gũtirĩ kĩama gĩtarĩ na disciplinary committee those are the things wĩra wakwa ũrĩa ngĩrutaga rĩ nĩ kũrora ciama ciothe cina disciplinary committee standing disciplinary committee so then it would mean by and large tondũ na tũngĩtua gũtara rĩ ODM harĩ o handũ tũngĩruta mahĩtia tuge mũtongoria ma ũguo ndagweta ũhoro wĩgiĩ Kaleba Misi tũthiĩ UDA I'm looking at the parties iria cironekana ciĩ nene ona ũngĩgĩthiĩ Jubilee no gũkĩona atongoria amwe manominatirwo na kĩama kĩa Jubilee thaa ici marahũrĩra kambĩini UDA so there is a weak link around the parties what are you doing about it rĩu rĩ kĩama nĩkĩo rĩu angĩkorwo discipline kĩama gĩtira enforce discipline rĩ itire no horo acio nĩ ma condone that indiscipline but I thought that's why ORPP exists nĩguo ĩgagĩteithia gũkĩrehe ondeo ngũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ maana icio nĩ iria nini ũcio we nĩ wagweta ciama nini hau ũguo he andũ ndigũgweta ciama no kwĩ andũ aingĩ marute makĩrĩtwo mathiĩte indiscipline
na party ika-initiate that disciplinary process. Several of the parties nyingi muno ciukite na ndo magakinya haria magathi guthaitha ciama makaheo leniency magathi guthaitha ciama ni taru ndikugeta ni kiama kiriku kina kirari na 3 MCAs kena 3 MCAs magathi ku campaign na kiama kingi na by election na party kimatwara through disciplinary process na magiuka ni twaro ki discipline ria kirirwo ri mokire othe tukiona ni tukimariga tukimera ruo no mekete no mateke the next action and acio instead ya kumaigata mathire magithaitha kiama and they were fined by the party so at the end of the day kiama no kirika ate kiri initiate na conclude maundu maya ithu ni turika ate ithu muico bweta ni kuona kiama ni giafuata njira rekete yagirire no kwena case ya mutongoria wana Ruto through disciplinary action ni kiama na agakieherio gite-ini na process iyo igathie igatuika complete nginyagia macire ma magoti. I know of governor wa kuria Isiolo ni agereire mutaratara ucio wa but a complete case kwinayo several of them no kira guthiete ri twarikia ithuĩ twathiĩ kĩama twakiuga rĩu nĩ wakiuma rĩ mũndũ agateng'era igoti-inĩ igoti rĩkamũhe conservatory order cia kũrũgamia ona ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa the former government spokesperson ndakĩrutĩtwo ndarutĩtwo nĩ kĩama ndacokio agĩcokio nĩ igoti rĩu ithuĩ nĩ tũngĩkiuga twakiuga nĩ twakĩhe clean twahe process yo clean bill of health rĩ na ũgĩcokio nĩ igoti rĩ we are a abiding office tũgũthiĩ na mbere ũrĩa kũrahanaga no ithuĩ tũrutĩte wĩra witũ. So are you saying ucio ni ukoragwo wi muhinga hari RPP macira nimo maingi ni muhinga munene muno tondu wamenya mundu ukiuga ndanarutwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire igoti rĩgĩthiĩ kĩmuhe stay. How do you think, have you sat down na mugeciria uyu ni muhinga na agikorwo no nginya turute wira witu in the manner that we are supposed to do no nginya tweherie muhinga uyu? Ndikuga ni muhinga esacha nĩ rĩu ithuĩ tũrarora rĩrĩ ithuĩ tũgĩũka rĩ ithuĩ turarora what is on the paper nĩguo nake mũndũ ũrĩa ũngĩtoka kĩrĩ na kĩũndũ ena ũndũ ũngĩ oĩ tũtoĩ kana tiguo rĩu nĩ ithuĩ ndakĩrora rĩ tarĩu ingĩkiuga ni njuge atĩrĩ mũcemanio ũrĩa warutire mũndũ ũyũ rĩ ndakĩrora kwĩna kuora mwitiguo nake mũndũ nake aigerirwo na documents icio ciatia aya merĩtwo nĩ mokire ha matiekire atĩa matiokire rĩu icio nĩ wĩra ũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu niĩ ndingiuga igoti nĩ reka mahĩtia tondũ mũndũ ena haki yake gũthiĩ igoti-inĩ nayo nĩ independent office just like our office is independent. Ndikuga nĩ mũhinga tondũ mũndũ no nginya rora rights ciake ũrĩa ciagĩrĩire no ndigukiuga tiga ĩno ĩrakĩrĩa UDA recently mũndũ arutirwo ko successfully rĩ iria nyingĩ ciĩkĩtwo nĩ irũgamagio nĩ igoti na ukona mũndũ nĩ arutirwo nĩ kĩama igoti rĩeka atĩa akorwo nĩ arĩkia tamu yake no rĩu niĩ njugaga nĩ right ya mũndũ gũthiĩ igoti-inĩ tondũ ithuĩ tũrarora evidence of the paper nake tokũhe ũndũ ũngĩ atwarĩre igoti tũtĩkĩte tũtoĩ niĩ ndikuga igoti nĩ mũhinga search ingiuga nĩ right ya mũndũ gwĩka ũrĩa na nĩ wega mũndũ arutwo na kĩhoto mũgĩkũyũ akiugaga atĩa mũingatwo na kĩhoto ndekaga atĩa ndacokaga. Which is that case you are refer ya UDA ĩno ya Gloria Sini Gloria Oruoba nominated senator. Yes. All right. So in between maundu maingĩ marĩa marahanĩka na ndaigua wambĩrĩire na kuga we nĩ ũrũgamĩrĩire maundu ma compliance haha gatagatĩ rĩ hatironekana ta hena kaundu karabatarania rĩngĩ watho ona wa gĩbũrũri maybe the political parties act ikorwo rĩngĩ gĩtaitenwo kidogo nĩguo rĩu wataiten haha political parties act ukorwo atĩ nĩ wataiten nginya kũrĩa kĩama-inĩ nĩguo ukorwo gũtirĩ na loose gaps. Niguga ndiguzi watho ũrĩa ũrĩ maundu ma kĩrĩa rĩ watho ũrĩa ũrĩ niĩ ndiona wĩna thĩna maundu ma kũingatana ni mũndũ play role yake. Who is that enforcer? Ndaiga atĩ ithuĩ twĩ enforcer ĩmwe na nĩ tũrutaga wĩra witũ ũrĩa kwagĩrĩire no rĩu kĩama nakĩo rĩ kĩama nakĩo kĩenyewe tondũ kĩrĩ na structures ya kĩo rĩ na hau no wĩra ũcio nĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũrĩa office itũ tũkĩruta to ensure that structures ya kĩama nĩ iraruta wĩra tondũ rĩu tũkiugia atĩrĩ ta rĩu hanjĩre handũ hamwe ndoraga rĩ ũngĩndehere disciplinary committee ũngĩrekerera disciplinary committee rĩ
ukorwo andu aria na governing body ri no ameke disciplinary, is it independent? Ukikira kiria disciplinary committee ro githurite ni andu matari independent ri ni mundu ni ekona handaragire ekona justice ha kana tiguo toguo ndikuga hena gap ya kiwatho thiini wa maundu maya ni enforceability na ekwambiriria haria kiama na nikio nginya riu tugite ona mundu angia gutuika satisfied ona ngiingatwo ndeguthie political party dispute tribunal eho ni ona if you realize for example kiama kina structures icio ciothe cia discipline cia gwika atia but matira enforce ri as ORPP mubatie gwika atia wambere ke njuge ora njuge director wa compliance and capacity building of political party uyu ni undu njikaga munene muno capacity building guciku MCU ni well informed ora ibatie gwika maundu taru next week cia matura register ga ithano ciria njeru ci registered in the first week of September nituracitora training andu acio othe maracagurio tuma training nigetha mamenye uria kubatie kiama kibatie gwita kumanage tondu riu ithu tutingithie ni turenda kiama tuga institutionalization of a political party kiama kira internal governance ya kiama tondu ngienda ndiguyuka njugi ati batie gwika no ucio ni andu agima itiguo ni guti mundu ngikingira kiama gutiri ciana ikibatie gwikira kiama tongiuga kira kindu ati andu ni agima ri of course bururi wa Kenya wina andu agima aingi na kurio na watho mbona kimende igatiriri gutire hahoro wa makuga pate hoping muga hate hoping ri watho wiku wa kuigana akora maundu maya katiba ira cia maci nacio ni very beautiful constitution njega cia kora maundu just as much as Kenya irago ni katiba njega but in one or the other ungumania no tuiguaga uhoro wigia atongoria matakinyanirie chapter 6 so the co-effect katiba ici cironekana cie njega ri ni kiama haberi haria kiama kio kienyewe kia fail riu mundu tara turageria kurora muno ri ni rora ciana ni turorete na by the way we are doing well political party tu haria tumite haraihu na tuthiete wega muno ku hindi ciama ciona mundu what assessment kiguo ni tene hindi ciama ciana ni cia mundu akiga giki ni kiama giakwa is it any different today tuthiete wega muno omothe no uge he kiama ungiuga gitire associated na mundu yes ciama ni nyingi ndakwira ni uria decision ya ndicirorete tha ici ndanakora uria turorete ndanakora ciama mundu nona ciama cihana uguo thiku ici ndiona resolution ire rokera reho office ukona it is a decision imekitwo ni kiama gigiothe ti mundu alright ni haria tumite na haria turi we have made in a very good progress alright leke tobe tulekirie hau uguo hau ha progress niguo tukoerera hau hangi tondu ni tukenda kurania progress ino ni ciama ire kutrauga cimekite progress ni tugwetha ihinda ringi niguo tukorwo tukiaraniria bwana Kinothia ndenda nguhe kanya gaka uge horo thank you muno bwana Kimani ni kunjita guku na wa mbere turete githurano ati tugaga ni kiama kwa IBC na RPP ithuĩ IBC nĩyo kĩrĩa IBC nĩyo nĩ kĩrĩa nĩ referee wĩra witũ nĩ gũ-coach rĩu tugaga right now tũra prepare ciama cia gĩsiasa nĩgetha participate election na ithuĩ wĩra witũ thutha gĩthurano gĩekwo rĩu tũtirũgamaga tũthiaga mĩaka ĩyo hingo ciothe nginya gĩthurano kĩu nĩ gũkorwo tũgĩka atĩa tũkĩmahe kiama capacity kĩrĩa ngiuga nĩ andũ matige violence na okorwo ni political party iria tuna cio obey the code of conduct gutikia magita sainite code of conduct for political parties na violence ni imwe ore ngiuga riu haria turorete kiria turika ni gatuhurana na violence ino tuona mundu wa cause violence turithiaga haria mundu ucio tukamenya ni wa kiama kiriku tuona ni wa kiama kiriku kiama kiria okorwo twaigua ni kiama gia mundu fulani kiama kiu ni turiuragia the accounting officer to explain na ngore tukoragwo na lot of leeway tubatie gwika no to suspend kiama and how to deregister we have in the past we have suspended a number of political parties alright riu ningiuga tu handu guthie njira ciothe ciama ciakwa ciothe ni ciganaine ri ingiuga wa Kenya othe tutige na violence
cihandire thaa 1 nginya riu cirorete kwihanda thaa 4 na tucokie ngatho ni undu waku na aria othe manyitana gutigirira umemerekio no aukinyira na njira yagirire. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri, raria thayo. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Tukiraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira uboco wake wa o muthenya. Matua ma biashara yaku matigekwa ni mwihumbi thuti uturaga ofici na ndareka stoko kenda cia utuku. Homuka ni ya murimi wa kawaida uria ukagira tene na nyingi, uria wambagiriria biashara yake na muigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biashara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biashara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biashara, kumatha uboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biashara. Turiukaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, haria uthondekagira thimu ciaku na biashara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagira nanie wa Hua Kareithi, nanie wa Ngari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV ikigera wega thinashara nginyagia thaa 1 cia hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmuka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Why wait for fun? K24.digital